Finally, Deputy President Rigathi Gachagua impeached. Ihĩtia rĩmwe out of 11 nĩ rĩngĩatũma Deputy President ainuke, na ihĩtia rĩrĩa miro rĩrĩa mbere senators aingĩ mavotire atĩ yes nĩ ainuke nĩ ũndũ wa violate mahĩtia macio. Hena mahĩtia merĩ ndona makĩarĩrĩrio mũno, na kĩũria kĩa mbere ndĩrenda kũũria kamũrĩanjĩrĩria mahĩtia macio. Hihi o nĩguo twĩtaga mwiba wa kujidunga? Hihi mũndũ ta mũtongoria nĩ agĩrĩirwo kwĩmenyera kĩrĩa kĩrauma kanua-inĩ gake? Mũtongoria akĩaria andũ-inĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩmenyera nĩkĩ araria na kĩrĩa kĩrauma kanua-inĩ gake. Ũhoro wa shareholding ndona senators aingĩ makĩaria na makauga Deputy President nĩ ekĩte mahĩtia, tondũ thĩinĩ wa Kenya, if we talk about shareholding, na tukĩaria ũhoro wa thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ andũ a kabira nini, tũngĩona Kenya Kwanza arĩa manyitĩte itĩ iria nene harĩ igũrũ, tuge President Ruto ũrĩa ararĩho nĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua na Musalia Mudavadi, Amason Kingi. Koguo out of all the tribes we are in Kenya, ndiyo tribes mĩrongo igana, tribe ta ithano ithathatũ nĩcio cinyitĩte harĩ igũrũ. Koguo tũngĩo ũhoro wa shareholding, ũngĩkora resources cia Kenya ciracio between few communities, na makonania atĩrĩrĩ mangĩona ũhoro wa shareholding communities iria ingĩ citingĩona. Ũndũ ũngĩ na kĩngĩ ndona mũno makĩaria ũhoro wake gũkorwo akĩaria Gĩkũyũ, kwaria ũhoro wa kĩrĩma kana Mount Kenya region, makauga atĩrĩrĩ that's being tribal. It's not all about Mount Kenya. How many tribes are we? Tũngĩtũkaria ũhoro wa region fulani no tũrehe rĩrĩ haroterie ciarĩ kuo mwaka wa 2007 2008. Ũhoro wa ku undermine judge, kĩu nĩ kĩũndũ icio nĩ itũmirie ithatũ ndona, tondũ ku undermine judge nĩ ku undermine judiciary, kũrutĩra judge mũkana nĩ ku undermine judiciary, na ngona hau naho nĩ amĩkire mahĩtia ũrĩa aririe. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩ mwiba wa kujidunga ama mnaonaje wadau? Atĩrĩrĩ, Senate mefia kana nĩ bahasha? Damanisha dabuga bahasha, you all know what I mean. Senate matu ashira wao nama na kihoto kana nĩ bahasha citebete ku Senate. Hena Branda nena muno ndona Rigathi Gachagua agĩkorwo ekĩte. How I wish nĩ resignire before they made decision. That's according to my thinking. Last weapon yake egwe judiciary, magoti. As we stand here, or as I speak, Rigathi Gachagua ndangĩrũgama gĩtĩ-inĩ kĩngĩ kana in a political seat for 10 good years. Ikonia kenda gĩtĩ gĩothe kĩrĩa no arũgamire after 10 years from today, mũthenya wake wa gũkorwo impeached ta magavana ũrĩa tuonire Sonko na governor Waitito baba yao. But augire egũfight till the end. Mwĩhoko wake thaa ici as we speak wĩkwĩ igoti. Atĩrĩrĩ, judiciary nĩ gũsave Gachagua kandi kũmũsave. Ekũmũsave under which grounds? Atĩrĩrĩ, we ũgĩciria na meciria maku niona ta Senate, no not Senate, sorry, nĩ ũkuona ta igoti rĩgũsave Gachagua. Parliament wakamrusha nje, Senate wamemrusha nje, atiĩtwo tu na igoti. As we speak, magĩrĩirwo gũkorwo magĩfile case online before Deputy President Oge ateuliwe ni President Ruto. Na tũgĩũkĩra rũcinĩ mũthenya wa rũciũ gwĩ Friday, kana mũthenya wa rũciũ gwĩ Friday ũngĩgathira, new Deputy President no agathomwo kana rũcinĩ kũngĩgakia, igetha special sitting ĩyo ĩkũrĩa mwena wa Parliament mathima mwarĩrĩrie na marĩrĩrie rĩtwa rĩake. Remember, there is a special sitting rũciũ thĩinĩ wa Parliament, and that's why
wonire senators aige higwa Rigathi wa Gachagua otwekire ni arwara higwa lawyers ake maugire maheo ihinda maybe up to Tuesday now nake uri wa senator kana speaker wa Senate auga the latest they can do it is on Saturday. But senators marega Nikki, because all this was planned. And that's why we have special sitting tomorrow in Parliament. Todore twaria nominee uri nominato negatoro buge. Remember, as we speak, it's now gazetted that Rigathi Gachagua impeached. Who will stand at in his place? The person is there. And anytime from now, anytime from now, you will see breaking news na modo atauriwa. But still, remember, on the other hand, lawyers na mawakili kana team ya Deputy President Rigathi wa Gachagua nimego file case na kesi failetwo process ya kuapisha new Deputy President degeko. Yes, letono le kietoria lithometwo na andu makamenya no, but como to swear in that person it's impossible neki tondu kwina shira. So until shira cio thire tuone uri igoti rigatua niguo makiendelea. But anyway guys, ndira muno guthikiria maoni manyu tondu Gachagua ni atoro muci ni ndo mahĩtia maria athomeirwo na ni mahĩtia 11 na ihĩtia rimwe tu mangivotire yes ainuke out of 11 rimwe ona 10 memega no angiinuka. What's your take on this? Kiuria process ino yothe when urona tefuatitwo uria gubatie atiriri Senate ni matua shira uria ubatie kana ni maegemera mwena umwe. Atiriri bunge ni atuire shira uyu uria ubatie kana ni maegemeire mwena umwe. Atiriri moni manyu mariko about Rigathi Gachagua no twaide moririe ni mwiba wa kujidunga kana ni kuonerwo na senators ne medete gaito me guthoma Biblia muno medete guthoma kirikaniro. All we know Gigo ti corrupt ta mutwe ni very corrupt. Gigo ni eherio twatigwo na mutwe uria neguo source ya corruption yothe ni mutwe tukurana nako. Anyway, one way podcast no gucenjia meciria. This is what it is, man. God bless you. Thank you guys.